Mũthuri nĩ ainsistaga mũthuri wake etwo, I mean, ndagĩtarĩ cietwo, no gũtirarĩ na ndagĩtarĩ ona ĩmwe arokire. Bamĩrĩ ĩmwe kũrĩrĩra kĩhoto thutha wa ũmwe wao gũkuĩra thibitarĩ-inĩ ya St Teresa's Kikuyu akĩheo mwana na njĩra ya gũthĩnjwo. Aikari a Thĩka kũrũrũngana makĩregana na ũhahami wa kaburi ga Thĩka karĩa nĩ ka mũigana wa ĩka 10. Mbura nene gũtharario kui barabara-inĩ nene ya Maĩ Mahiũ gũthiĩ Narok thutha wa mũiyũro wa maĩ kũhinga barabara na gũkua nginya mahiũ. Na gavana wa Nairobi Mike Sonko kuga mbunge ya Senate ndĩrĩ na hinya wa kũmũthing'ĩrĩria gũthuura mũnini wake amu gũtirĩ na watho wa gwĩka ũguo.